And so the essence of Amani Club is to inculcate the culture of peace and cohesion in the young ones so that they can grow with it. So we are not saying that peace work or cohesion work is the preserve of the elderly only. We want to begin from the young ones when they're in school so that they can grow with this idea of Kenya being one people, one nation, one destiny. So that we don't have a country of different people, of different thinking. So the idea is to bring the minds of our young ones to that destiny that we are headed to. We are headed to a destiny where we're one people, one nation, and all of us are together, and one tribe, not many tribes. So that is the idea. Na kwamba hao wako kwa shule ndio tunashinda tukisema ndio viongozi wa kesho. Na kwa hivyo tunafaa tuonyeshe njia inayofaa ili tuweze kuleta amani. Niseme pia Wizara ya Elimu hatufanyi kazi peke yetu. We are not isolated. Hatufanyi kama kibinafsi kama wizara. Tunashirikiana na wizara nyingi, tunashirikiana na all partners ili tuweze kuendelesha mambo ya elimu. Na elimu ambayo tunapea wanafunzi si tu mambo ya kupita hesabu, kupita Kiingereza na Kiswahili. Pia tunahimiza wakuwe na mwelekeo. Tunafanya wapate skills na knowledge ambazo zitawezesha kuwa watu ambao tunaweza kutegemea katika nchi yetu hapo kesho. Thaa ici ciana ciĩ mũciĩ nĩ tũkũhoya aciari marore ciana ciao wega. Tondu ciana riria ciĩ mũciĩ nĩ cituĩkaga exposed maũndũ-inĩ maingĩ mũno na ti andũ othe mena kũu nja ega. Kwĩna arĩa mangĩenda kũhũthĩra ciana ici ũru, macionie ũhoro wa ndawa, macionie ũhoro wa njohi, na tũrona ciana cingĩingĩra ndawa-inĩ na njohi-inĩ, in future nĩ tũkwaga andũ agima arĩa mekũnyitĩrĩra bũrũri na mekũnyitĩrĩra ona mĩciĩ itũ. Na nĩ tũkuona ciana cihingĩte cukuru, kwĩna iria imwe irekagĩrĩrio ũgakora nginya nĩ ithire video, nĩ ithire irabu. Koguo nĩ tũkũhoya aciari menyaga harĩa mwana waku arĩ gĩthaa gĩothe, na tũtikareke ciana cikare nja ũtukũ mũno. Reke tũmenye atĩ gwathiĩ gũtuka ciana ciothe igacoka nyũmba, na tũrore mũno nginya arata ao nĩa, nĩguo matikatuĩke tũgakorage mena mĩtugo tũtaramenya marutire kũ. Na endia a njohi irabu-inĩ, mũtigetĩkĩre ciana citakinyĩtie mĩaka 18 kũingĩra irabu icio, na tũngĩkora kwĩna ciana citakinyĩtie mĩaka ĩyo irabu-inĩ icio nĩ tũgũcihinga tondũ ona watho ndwĩtĩkĩrĩtie. Tũrenda ciana ici cioka mũciĩ cikare na aciari, cirutwo mĩtugo mĩega ya kĩmũciĩ, atĩ ona igĩcoka cukuru o ũrĩa arimũ mamaneanĩte me ciana njega noguo macoka me ciana njega. Na tarĩu ũmũthĩ tũroka twĩna commissioner wa NCIC kuhinga hafura ĩno ya debate ici cia Amani Clubs Kenya. Na tũrona atĩ debate ici nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana interact na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathoma, nĩ marahota gũtuĩka citizens ega makĩria, atĩ ona mauma na kũu nja arĩa mĩtugo mĩũru tũgakorwo na tũtirĩ nao. Na nĩguo tũrauga ona hahota gũkinya handũ cukuru ciothe cia Embrace Amani Clubs Kenya, hahota gũkinya handũ ona njĩra citũ ciage wateja, atĩ arĩa mekuona mathiĩ makũra makua na arĩa mangĩ marĩkia ihingo ciao nĩ njĩra tũgwĩka atĩa, tũkũhinga kana tũcitue macukuru. To congratulate the founders of this club, since this club is going to actually boost our countries in unity, no matter what or no matter anything inconveniences that our country might be having, we are going to be having unity all along. They can urge their children to promote peace, and the Kenyans at large out there, you can start by stopping the demonstrations that are happening. They are really affecting our peace, especially children and students over here, and we like to urge all of us as Kenyans to promote peace. I will show them the ways how to resolve peace through dialogue, negotiation, and
so that we can have a peaceful coexistence in school and outside.